aikari a nyũmba ici rĩu mahingĩrĩtwo thikũ 14 kwao mũciĩ gũkĩrĩkana ũmwe wa arwaru a COVID-19 arĩa maranĩrirwo nĩ thirikari araikaraga gũkũ. Buroti ĩno ĩna ikari, ĩna mĩrango 12, o nyũmba ĩna mũtumia na mũthuri na ciana 3-4, ũguo ĩna andũ marakuhĩrĩria andũ 60. Rĩu cibũ wa itũra rĩrĩ nĩwe ũcokereirie ũteithio mũnyinyi wa irio nĩguo kũhotithia aya othe gũikara nyũmba kũrũmĩrĩra watho wa thirikari. Nĩ ndamarehere irio na irio ici nĩ cikũmatwarithia ndukũ 5-6 wakamũra tũmenyete nĩ atĩa kuma kũrĩ endi wega a itũra rĩrĩ. No na kũrĩ ũguo mũrũgamĩrĩri wa nyũmba 10 itũra-inĩ rĩrĩ akĩũria mũingĩ kwaga kwaũra aikari aya kuona nĩ mathimĩtwo na maumĩrĩra mao maneanwo nĩ mekũhingũrĩrwo thikũ ciao ciathira. Na rĩu haha niĩ ndĩrarugama kwĩra andũ othe itũra rĩrĩ ritũ matikae kũigua guoya nĩ ũndũ wa mũciĩ ũyũ ũrahingirwo, nĩ tondũ kũigua guoya kwao gũtingĩtũma atĩ mũndũ wothe athiĩ akĩiguaga guoya. Mũndũ atige kũigua guoya, meyũmĩrĩrie makĩmenyaga ũyũ nĩ mũrimũ na ndũracagũra mwana mũnyinyi kana mwana mũnene, na andũ aya matirahingĩirwo nĩgetha nĩ ũndũ wa kũmenwo, no marahingĩirwo nĩgetha mũrimũ ndũkatuĩke wa kũiyũra gũkũ itũra rĩrĩ ritũ. Gũkũ no kũmwe kwa kũrĩa kũhingĩtwo nĩguo kũgitĩra gũtamba kwa mũrimũ ũyũ, mũingĩ ũkĩhinyĩrĩrio kũrũmĩrĩra mawatho na mĩtaratara ĩrĩa ĩigĩtwo nĩ thirikari. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Karaji, Limuru, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.